Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia Kenya kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Jeremia 1 kamweri ka 4 nginya ga 5 ga 17 nginya ga 19. Na rĩrĩ, Mwathani nĩanjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ, nĩndakũĩ ona itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo, mbere ya ũtanaciarwo no ndakwamũrĩte, ngagũthura ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Tondũ ũcio, wĩthagathage ũkĩre ũthiĩ ũkamere ũrĩa wothe ngũgwatha. Ndũkae kũmetigĩra, tondũ wametigĩra, nĩndĩrĩtũma ũmetigĩre makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo hamwe nao. Atĩrĩrĩ, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩmarĩreganaga nawe, athamaki a Juda, atongoria, athĩnjĩri Ngai ona andũ othe. No rĩrĩ, ũmũthĩ ndakũhe hinya wa kũmetiria, ũrĩhanaga o ta itũũra rĩirigĩirwo na rũthingo rwa hinya kana gĩtugĩ gĩa cuma, ona kana rũthingo rwa gĩcango mbere yao. Matirĩhotaga gũgũtoria, nĩgũkorwo nĩndĩrĩkoragwo hamwe nawe nĩguo ngũgitagĩre. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 71 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Ngũtũũra ng'anaga ũrĩa we ũhonokanagia, ngũtũũra ng'anaga ũrĩa we ũhonokanagia. Mwathani njũkĩte harĩ we ũmenyerere, ndũkareke njonorwo. Ndeithia na ũhatũre tondũ we wĩ mũthingu, ndegera gũtũ gwaku na ũhonokie. Icokia, ngũtũũra ng'anaga ũrĩa we ũhonokanagia. Tuĩka rwaro rwakwa rwa ihiga rwa gwĩtharĩra, handũ hakwa hakĩtwo na hinya ha kũmenyagĩrĩra. We nĩwe handũ hakwa ha gwĩtharĩra ona ha kwĩgitia. Ndeithũra Ngai wakwa kuma moko-inĩ ma andũ arĩa aaganu, kuma hinya-inĩ wa andũ ooru matarĩ tha. Icokia, ngũtũũra ng'anaga ũrĩa we ũhonokanagia. Nĩgũkorwo we Mwathani Ngai nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ndũire ngwĩhokete kuma ndĩ o mũnyinyi, ndũire ndĩtiranĩtie nawe ũtũũro wakwa wothe, ũtũire ũmenyagĩrĩra kuma mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, ngũtũũra ngũgoocaga. Icokia, ngũtũũra ng'anaga ũrĩa we ũhonokanagia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega, na mũthenya wothe ndindage ngĩgana ũrĩa we ũhonokanagia. Ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ ũrũgĩte meciria makwa. Mwathani Ngai, ngũka ngĩgoocaga ciĩko ciaku cia hinya, na ngĩganaga wega waku o wega waku tu. Icokia, ngũtũũra ng'anaga ũrĩa we ũhonokanagia. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorintho, Akorintho wa mbere 12 kamweri ka 31 nginya 13 kamweri ga 13. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kaba kwĩrirĩria kwanyu gũkorwo kũrĩ kwa iheo iria irĩ bata mũno. Atĩrĩrĩ, nĩngũmuonereria njĩra ĩngĩ ĩrĩa njagĩrĩru makĩria. Atĩrĩrĩ, ingĩhota kwaria thiomi cia andũ, ona njarie na rũthiomi rwa araika, na ngorwo ndirĩ na wendani, hana ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩgambaga kĩaringwo, kana o ta ngengere. Ningĩ ingĩkorwo ndĩ na ũhoti wa ũrathi, ngamenyaga maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ngagĩaga na ũũgĩ wothe, na ngakorwo ndĩ na wĩtĩkio wothe kinya ngahota gũthamia irĩma, no ngorwo itarĩ na wendani, ndirĩ bata ona hanini. Ningĩ ona ingĩheana indo ciakwa ciothe, na nengerane mwĩrĩ wakwa ũcinwo, no ngorwo ndirĩ na wendani, ndirĩ ũndũ ingĩguna naguo. Wendani nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Wendani ndũrĩ wũiru, kana mwĩtĩo, kana mwĩgatho. Wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene. Ndũrĩ rũtũrĩko,
ndũrakaraga na ndwĩcokagia. Wendani ndũkenagĩra ũũru, no ũkenagĩra ũhoro wa ma. Wendani ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũthiraga. Morathi nĩ magathira, kwaria na thiomi ng'eni nĩ gũgathira, ona ũũgĩ nĩ ũgathira. Tondũ ũrathi witũ na ũũgĩ ũkoragwo ũtarĩ mũkinyanĩru, amu hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa mũkinyanĩru ũgoka, ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ gũthira ũgathira. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana, ndaragia ta mwana, ngeciragia ta mwana, ona ngataũkagĩrwo nĩ maũndũ ta mwana. No hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire mũndũ mũgima, ngĩtigana na wana. Amu rĩu tũrona maũndũ tarĩ mũhiano ũtekuoneka wega gĩcicio-inĩ, no hĩndĩ ĩyo tũkamuona ũthiũ kwa ũthiũ. Rĩu njũĩ maũndũ mamwe, no hĩndĩ ĩyo nĩ ngamamenya mothe, o ta ũrĩa niĩ njũĩ wega nĩ Ngai. Nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani. No ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩ athurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni, na ngohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:21 nginya 30. Ihinda-inĩ o rĩu Yesu akĩmeera atĩrĩ, maandĩko macio ũmũthĩ ũyũ nĩ mahinga, o ta ũguo mwaigua magĩthomwo. Andũ othe nĩ maririe wega igũrũ rĩake, na makĩgegio nĩ mĩario mĩega ĩrĩa aragia. Nao magĩkĩũrania atĩrĩ, githĩ ũyũ ti mũrũ wa Jusufu? Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, nĩ njũĩ na ma nĩ mũkũngwetera thimo ĩrĩa yugaga atĩrĩ, ndagĩtarĩ, amba wĩthondeke we mwene. Ona nĩ njũĩ nĩ mũkũnjĩra njĩke gũkũ itũũra-inĩ ritũ maũndũ marĩa mwaiguire atĩ nĩ ndekire itũũra-inĩ rĩa Kapenaumu. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũnabii ndamũkagĩrwo kwao. Ningĩ akĩmeera atĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ ya Elija bũrũri wa Isiraeli warĩ na atumia aingĩ a ndigwa, hĩndĩ ĩrĩa gwaikarire mĩaka 3.5 gũtarĩ kwaura. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ wothe. Ona gwatuĩka ũguo, Elija ndatũmirwo kũrĩ mũndũ ũngĩ, tiga kũrĩ o mũtumia ũmwe wa ndigwa waikaraga itũũra-inĩ rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni. Ningĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kwarĩ na andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa mangũ hĩndĩ ya mũnabii ũrĩa wetagwo Elisha. No rĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe wahonirio tiga o Naaman ũrĩa warĩ Mũsiria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ maiguire ũguo, makĩrakara mũno. Magĩgĩũkĩra, makĩmũkururia kuuma kũu itũũra-inĩ, makĩmũtwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa itũũra rĩu rĩao rĩakĩtwo, makĩenda kũmũikia na kũu kĩharũrũka-inĩ. No Yesu akĩgerera gatagatĩ-inĩ kao, agĩthiĩra. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
Mũnabii Jeremia aratarĩria ũrĩa Ngai amwarĩirie akĩmwĩra atĩ amwamũrĩte atuĩke mũnabii mbere ya ona atanaciarwo. Na ona gũtuĩka Jeremia ndendaga gũtuĩka mũnabii, nĩathĩkĩire Ngai na akĩruta wĩra na kĩo, wĩra ũrĩa watũmire athĩnĩke na anyarirwo nĩ andũ nginya makĩbanga kũmũraga. No ningĩ Ngai nĩerire Jeremia ndagetigĩre, tondũ nĩarĩkoragwo hamwe nake nĩguo amũgitagĩre. Nake Yesu nĩaregirwo nĩ andũ a kwao, makĩaga kũmwĩtĩkia na makĩbanga kũmũraga. No Yesu akĩgerera gatagatĩ kao agĩthiĩra, nĩguo akahunjĩrie arĩa mekwamũkĩra ndũmĩrĩri yake na mamũhingũrĩre ngoro ciao. Ũgwati na rũmena itiagiririe Yesu arute wĩra wa kũhingia wendi wa Ithe. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ithuĩ kĩrarĩria mahinda maya tũratũra, atĩ mũrũmĩrĩri o wothe wa Yesu Kristo nĩetĩtwo na agathurwo nĩguo anyitanĩre na Kristo gũtheremia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Na rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa Ngai, kĩrĩa gĩtuohanagia nĩ wendo, wendo ũtarĩ na wĩyendi kana mwĩtĩo. Na ona gũtuĩka mũtũrĩre ti mũhũthũ, Yesu nĩatwĩrĩire atĩ nĩarĩkoragwo hamwe na ithuĩ nginya mũthia wa mahinda maya. Na tondũ nĩakuire na akĩriũka, nĩatwĩrĩire ũhotani tuomĩrĩria mĩnyamaro ĩrĩa ĩngĩtũkora tũkĩruta wĩra wake. Kwoguo tũtigetigĩre kana tũgonderere kana tũtirike wĩra wa Ngai. Handũ ha kũbacania maathani, tũrogĩa na gũkirĩrĩria na tũgĩe na ũcamba wa gwĩka ũrĩa Ngai angĩtwatha. Na twĩhokete ciĩranĩro ciake ciothe, nĩtũrĩkoragwo tũkĩmwĩhoka na tũkĩmwĩhokera maũndũ mothe, na twĩna ũmenyo atĩ nĩarĩkoragwo hamwe na ithuĩ agĩtũgitĩra. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ wĩhokeku na wathĩki, na twĩhandĩte wega wĩtĩkia-inĩ ũrĩa ũtũheaga hinya, na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire, na tũkagĩa na ũrugarĩ wa wendo ngoro-inĩ citũ, nĩtũrĩrutaga wĩra wa Ngai tũtegũkua ngoro. Twĩna wĩtĩkia na kĩĩrĩgĩrĩro na wendo, gĩkeno gitũ nĩkĩrĩtuĩkaga gĩa gũkinyanĩra ona gĩcinga kĩngĩhiũha ngwatĩro. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, tũnua twitũ natuo tũgakorwo tũkĩina rwĩmbo rwa ũhonokania wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.